Ndereti ya ũteti wa nũ kũiyũkia mũthĩgi wa ũtongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ yumĩrire igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩgayũkana gatagatĩ ka mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro. Matongoretio nĩ seneta wa Murang'a Joe Nyutu, atongoria aya makiuga ihinda nĩ ikinyu atongoria mbeũ njĩthĩ kũiyũkia ũtongoria, akĩendekithia Ndindi Nyoro gũtuĩka mũtongoria wa kĩrĩma na kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri thutha wa President William Ruto kũhurũka wĩra. But no one can stop an idea whose time has come. Na kwa hivyo mimi kwangu sipendi kujificha. Kama idea itakuja na nione ndio idea, mimi kwangu nitaiunga mkono. Ndũmĩrĩri ya Nyutu ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Murang'a Betty Maina, mũmbunge wa mbunge ya Afrika ya Irathĩro Maina Karobia hamwe na Dennis Itumbĩ makiuga atongoria matiagĩrĩire kũraga cioneki cia atongoria ethĩ. The fact that the young generations have ambitions, we should not be restricted from pronouncing because we'll be choking their dreams. Si tumesikia mambo ya generational change. Huyu Dennis Itumbi, tafadhali wewe Dennis, wacha kupanga watu Nairobi, kuja upange wananchi hapa Kirinyaga. Tukira sana situ, one day you will become something tomorrow. But the women of Kenya also needs to occupy the highest office in the land. No mwena-inĩ wa wambunge Eric wa Mũmbi wa Mathĩra, Major Dong wa Embakasi na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ makiuga gĩturwa gĩkĩ gĩtirĩ ũtheri na kĩrĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua. Ya generational change, youth versus wazee, kwanza tuache. Uchaguzi iko 2027, tufanyie wananchi kazi, turudishe William Ruto na Rigathi Gachagua. 2032 tukuje tuangalie hawa wenye wako. Election ingine yenye nafikiria itakuwa maneno ya kufikiria maneno ingine, I believe it is 2032. Ũngĩingĩra ngari ya Bangiriambu uge ũrathiĩ kũndũ ta Kĩrũgũya, ngari ĩyo ĩingĩre mũndũ thũ yaku ka mũndũ ũtendete, no ũthiĩ ũkĩvoyagĩra ngari ĩyo ĩgwe na ũ thĩinĩ wayo. What am I saying? Twĩ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, tiguo? Ũguo twagĩrĩirwo kũvoyagĩra president na deputy president. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waiguru orĩtie atongoria ya kwamba kũrutĩra mũingĩ wĩra na ihinda rĩa ũteti rĩakinyanĩra nĩ makamenya nũ ũgatongoria kĩrĩma, gũkũ akĩmaririkania atĩ ona kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgakorwo na uge ndeto-inĩ ĩno. Kila mtu katika Central Kenya wamekuwa na wakati, na sisi watu wa Kirinyaga pia sisi tutakuwa pale pale katikati, si ndio? Lakini sasa ni wakati wa kufanya kazi. Ũteti wa kĩhĩtahĩtano kĩa nũ gũtuĩka mũtongoria wa kĩrĩma no hĩndĩ wambĩrĩria, rĩu ambunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩgucanĩria gatagatĩ ka mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua hamwe na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro, rĩu magĩcũrania nũ ũgakorwo akĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri thutha wa President William Ruto. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngiriambu gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.